Thus, to make animal feed affordable to farmers and attract more manufacturers to invest in the sector, I propose to exempt these raw materials from VAT. Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩĩranĩro gĩa thirikari hĩndĩ ya budget ya mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa wamũkĩririo na ndũhio nene nĩ arĩithia mahiũ guothe bũrũri-inĩ. Ĩndĩ mathogora ma irio cia mahiũ rĩu maronekana matikũgwaga ica ikuhĩ matĩra, kuona kĩũngano gĩa thondekia irio icio gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Akefema nĩkiugĩte mũhĩngo ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagirĩrĩria kũgũra mbembe cia gathirikari na iria nĩ cia mũciarithanio kana GMO iria ihũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ĩno na iria ikoretwo ikĩonekana kwa wĩingĩ nĩ ũmwe wa iremithia iria ikoretwo ikĩmagitĩra hinya. No mbembe nyingĩ iria ikoragio thĩinĩ wa thĩ ikoragwo ci GMO kana genetically modified, igakũra na ihenya na igakũra mbembe nyingĩ na mbembe njega. No watho wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtie nyamũ cia GMO. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Humphrey Mbũgua, nĩ atĩ ningĩ makoretwo makĩriũnga mabũrũri-inĩ ma nanja makĩhang'ĩra indo ta mboco cia soya, sunflower hamwe na cotton seed na iria ikoretwo ikimatungia ngarama nene. Korwo nĩ hagĩe na a standard way atĩ to importage continuously raw materials duty free, especially yellow maize, ingĩkorwo mwega mũno na hĩndĩ ĩyo na irio no igĩe raithi. Hamwe na ũguo, Mbũgua nĩ ugĩte nĩ maratabarĩra ndereti ya watho ĩrĩa ĩrĩhotithagia kuombwo kwa bodi ya kũramata thogora ya irio cia mahiũ na nĩguo kũhotithagia anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ gũkorwo makĩrũnga mageca marĩa makoretwo makĩyumĩria. Fertilizer and Animal Feedstuffs Bill nĩ watho wa tene mũno wa 1962 na ũtukanĩtie fertilizer na irio cia ng'ombe na raw materials. No rĩu tũrenda ũcenjie fertilizer yeherio ĩkorwo nĩ Animal Feedstuffs Bill, ihoke hathondekwo na board. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ngũnia ya irio cia ng'ombe cia iria ĩrũgamĩire ciringi 2,500 gũkũ ikonia rĩa kilo 90 rĩa irio cia ngũkũ cia kũrekia ĩgĩkinyĩria ciringi 2,800. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.